maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie INooro Hwainĩ. Thuthuria wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuonania ahũthĩri a bangi nĩ maingĩhĩte ũkĩhĩrĩria mũno gũkũ Nairobi. Ambunge a thirikari kuga nĩ makũhĩtũkia watho wa kĩgĩna, nake president akiuga arabatara mbeca kũruta wĩra. Abitha a ũthuthuria ũmũthĩ mathikũririe mĩĩrĩ ĩngĩ 29 mũtitũ-inĩ wa Shakahora kaunti ya Kilifi. The church is a reflection of society. And in society, there is one or two people who do the wrong things. And those people must be isolated and action taken against them in their individual capacity. Munini wa president nĩ ateteire wĩyathi wa kanitha, akiuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩtũgĩrĩtie wĩyathi ũcio. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ gakũnyita ũgeni methenĩte ya mohoro. Warĩa ũngĩkorwo wĩroreire twĩhokere mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko no Wangari wa Macharia, njĩtagwo Ken Wakraya. Niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kũringana na riboti iria irekereirio nĩ rũhonge rwa kũrũa na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, njohi imwe iria irendio na kũnyuo gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ thumu, na nĩkĩo anyui aingĩ marathinĩkana ona thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo gĩtatongoretie ũnyui-inĩ wa njohi. Gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩkĩo gĩtongoretie harĩ ũnyui wa njohi o rĩrĩ riboti ĩno. Ningĩ yonanĩtie atĩ ũhũthĩri wa bangi gũkũ bũrũri-inĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. Gathoni wa Njehia nĩ aratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro na riboti ĩyo. Gatagatĩ ka andũ arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũrugũria riboti ya ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ rũhonge rwa NACADA, nĩ ũmwe wa mũmemba wa bodi ya rũhonge rũrũ, mũtungatĩri Frederick Ngugi. Oĩ wega ruo rwa thĩna wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa kumana na marĩa acemanĩtie namo gwake mũciĩ na icigĩrĩra cia kũrĩa ikaraga. Mwana wakwa Maisan wa mĩaka 33 mweri wa 10 last year akomire aumĩte kũnyua mena mũrũ wa nyina, they are twin. Ndokĩrire twakorire nĩ akuire rũcinĩ nĩ ũndũ wa njohi cia thumu. We either win this war or we lose our generation. That is as simple as it is. Riboti ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ NACADA yonanĩtie gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ gĩa gatatũ harĩ iria itongoretie ũnyui-inĩ wa njohi, no nĩkĩ kĩratũma arĩa maramenywo makorwo hatĩka-inĩ ya ũkomboka na gũkua. Onokorwo mĩena ya Western njohi nĩ iranyuo makĩria, no acio ciana cia kũu itirakua, no wathiĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ andũ nĩ marakua na rĩti ya igũrũ mũno, tondũ njohi ĩrĩa yendagio kũu nĩ njohi ĩna thumu. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie harĩ kũnyua njohi cia iganda, ithũĩro gũgatongoria na kũnyua njohi cia ũndũire, na kũu gĩcigo gĩa gatagatĩ gũgatongoria na wendia na ũnyui wa mĩthemba ya spirit. And the level of poison in this is very bad. That's why a lot of people are being affected in their health and are having major issues. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 rĩrĩa riboti ta ĩno ĩrĩgĩte kũrugũrio, ũhũthĩri wa bangi ũthiĩte igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100, icigo cia Nairobi, ithũĩro na gĩcũa-inĩ igĩtongoria itari-inĩ rĩrĩ. Ũngĩrorwo nĩ njohi na bangi na ndawa cia kũrebia, kĩrĩa gĩtũmaga wone Nairobi na mĩena ĩno ya Kiambu na kaunti ici ikuhĩrĩirie Nairobi nĩ tondũ ona mĩonere ya mbeca rĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩonekanga gũkĩra matũũra maya me kũraihu na urban centers. Andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 15 na mĩaka 24 onao matitigĩtwo na thutha magerio-inĩ maya ma ũhũthĩri wa njohi na ndawa, kuma arĩa marahũthĩra mũthemba ũmwe wa ndawa, arĩa marahũthĩra njohi, mbakĩ, mĩraa bangi na arĩa marahũthĩra mĩthemba ngũrani ya ndawa hamwe. Between 25 and 35. This is the age that we are supposed to be, these are the people that we expect to be the most productive and who are now in employment. The preference rate, particularly for alcohol, for example, is 14%. Harĩ ũkombo wa ũhũthĩri na arĩa marabatara ũteithio, ahũthĩri a njohi nĩo mehĩirwo, makarũmĩrĩrwo nĩ a mbakĩ, mĩraa na bangi. Andũ aya onaga marĩ rĩu matige kũrumwo
na matige guthurwo tondu bururi wothe kundu kuingi andu aya mekuo. Riboti-inĩ ĩno NACADA nĩ yendekithĩtie hamwe na mangĩ ũnyitanĩri wa thirikari cia kaunti na thirikari nene, kũrũmio kwa mawatho marĩa marĩho ma kũramata wendia wa njohi, kũmũrĩka mũtaratara wa kũheana marũa ma irabu na cienderio cia njohi, na gũtabania kambĩini nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo gũkinyĩra andũ ethĩ. Na gwĩkĩrwo nginya watho ũhoro wa license, ũhoro wa irabu ũcokio thĩinĩ wa NACADA, thirikari through NACADA. To NACADA ina capacity, ina control measures, ina ũhoti. Kũgerera riboti ĩno na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa NACADA, anyiti itemi mbara-inĩ ya kũhũrana na ũhũthĩri na wendia wa njohi na ndawa cia kũrebia marehoka atĩ nĩ gũcora mbica theru ya ũrĩa mbara ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũmbanĩrwo nĩguo ĩgĩe na ũhotani. Ngĩribotera INooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. President William Ruto hamwe na atongoria angĩ a thirikari makinyĩrĩirie atĩ no nginyagia a Kenya meharĩrie kũrĩha magoti, kuona ũguo nĩguo amaiguithanĩirie president akĩrugũria kĩoneki gĩake mbere ya gũthurwo mwaka mũthiru. Ona ambunge a thirikari marauga watho ũrĩa wendekithĩtie nyongerera ya magoti ũkahetũka ta kũbucia bunge-inĩ o rĩrĩ ciama cia arutani cia ahũri a biacara hamwe na kanitha cithiĩte na mbere gũtetia nyongerera ya magoti. Haron Njoroge wa Maina nĩwe ũratarĩria. President William Ruto nĩ ahukĩtie matanya o mothe ma a Kenya arĩa makoretwo makĩũria thirikari ndĩkamongerere magoti kũhetũkĩra watho wa kĩmbeca ũrĩa ũrĩ bunge-inĩ. President akiuga nĩ arĩkanĩire na mũingĩ o mbere ya gĩthurano wĩra ũrĩa akaruta ta waki wa nyũmba, na ũguo magoti nĩ mekũrĩha kũrũgamĩrĩra wĩra ũcio. Katika hiyo mpango tulipeleka kwa wananchi, tuko na mpango ya locust housing, tuko na mpango ya NHIF, na mimi nataka niwaambie manifesto tulioandika na tukauzia wa Kenya na wakatupigia kura sio gazeti ya kufunga nyama, ni sera ya kuendesha serikali. Ona muhiuria wa mũcarica wa rĩngĩ bunge-inĩ Silvana Sosoro augĩte iure kana rĩare bunge ĩkahetũkia watho ũcio ĩtekũrĩa marĩgu. But as a leader in the National Assembly, I have an obligation to make sure that the government does not lose, even when it's unpopular, that it will not lose. With the fact that government does not lose, I also want to assure you that even the finance bill will pass. Government does not lose. Nake minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u augĩte no nginya igoti rĩa maguta rĩongererwo na gĩcunjĩ kĩa 8% na thirikari ndĩragũagũa itwa-inĩ rĩu. In order for us to support the market, we have also to make sure that we have uniformity of how we tax all the other products. We cannot have different products having different VAT level. This is where we need to make sure that we create a policy uniformity. And that is the whole idea. Together with the region. And also marrying ourselves with the region. By the way, we discovered that Kenya has the lowest VAT in the region. Other countries have much higher than 16%. Maya makihanika rĩrĩ ngwatanĩro ya onjoria bũrũri-inĩ ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Eric Ruto na rũhonge rwayo rwa Meru marutĩte thirikari mahĩtia nĩ kũgathĩka nyongerera ya magoti kũhetũkĩra ndereti ĩyo ya watho wa kĩmbeca. Meru here businesses are cruising. Many hotels have closed down, and if we increase the taxation, then it will become very difficult for the business community to be able to survive. And the only way government can be able to increase its taxes is to increase the tax base. Ona arutani a cukuru cia secondary kuhitukira kiama kiao gia KUPPET ruhonge rwa Embu maruga ndereti iyo yaga guteanĩrio ni megũtabania mirurungano. Tutikwenda gutumirwa nyomba wa kairi nyomba tuyatumu na arĩa matayatumu ni mosete maruni na arĩa matayosu already ni arumi mangwera magosa kenda metumire kiria metumire nyomba ciao. Ucio voro ni twarega naguo nundu ni turona finally nyomba icio itigakorwo cie cietu na twe tuyatumu nyomba cietu na gutire mundu agirwo gutirio mucara wake atoritio na atabo wetu na ibithio no kuga mbeca iratinio ithie igake nyumba cia affordable o mundu ebange andu ni morio mundu uria kwenda gusaina atinio mbeca ni asaine.
nayo kanjo ya makanitha rũhonge rwa Isiolo ihinyĩrĩirie ambunge matikanahetũkie ndereti ĩyo macokereria kuma rũtha. Handũ-inĩ ha INooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua augite thirikari ndĩrĩ na itanya rĩa kũhũra ndini ngũrani kana kũima nyũmba cia ihoero wĩyathi, no ĩndĩ ũrĩa ĩrongoreirie nĩ kũhũrana na kanitha iria ikoretwo igĩtambia mũingĩ mahunjio mogomu. Akiaria mathiko-inĩ ma John Njoroge Ndung'u ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri Gachagua augite gatiba ya bũrũri nĩ ĩgitĩire wĩyathi wa ndini, ũndũ ũrĩa we na President William Ruto metithirio kũgitĩra. Kate Muthoni nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Ndereti ya gũthũrima makanitha na kũhũrana na mahunjio ma wĩtĩkio mogomu ĩgĩthiaga na mbere, munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ateteire itua rĩa thirikari rĩa kwamũra kamĩtĩ ya gũthũrima makanitha, akiuga wĩra wayo ti kũhũrana na ndini, ĩndĩ nĩ kũgitĩra mũingĩ kumana na arĩa marahũthĩra ndini kũhenereria andũ. Hakuna mtu wako na vita na kanisa hata kidogo. Ile iko watu wawili watatu kwa maelfu ya makasisi ambayo ni wahalifu na wanatumia kanisa kutenda maovu, au watachukuliwa hatua kisheria. Gachagua augite thirikari nĩ ĩrateya wĩyathi wa nyũmba cia ihoero tondũ nĩ ũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri ĩrĩa marĩ hamwe na President William Ruto moire mwĩhĩtwa wa kũgitĩra na kũrũmĩrĩra. I want to confirm that our constitution guarantees the freedom of worship, and President William Ruto and I took the Bible before God and men and swore to defend and uphold the Constitution. We shall guarantee to the letter the freedom of worship. And ourselves, the President and I, are friends of the Church of Christ. Kũringana na Gachagua, arĩa makũnyitikana na mahĩtia ma gũtambĩria mũingĩ mahunjio mogomu nĩo magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho handũ ha kũmũrĩka kanitha ciothe nĩ ũndũ wa mahĩtia ma kanitha nini. Let the followers of Satan and his group not use that unfortunate event in Kilifi to castigate the Church of Christ. Our pastors are good people. Majority of them, 99.9%, allow government to weed out the 0.1% that is given the Church of Christ a bad name. Gachagua arĩte arĩ kanitha-inĩ wa Full Gospel mwena wa Kibo kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma John Njoroge Ndung'u ũrĩa nĩ ithe wa mũmbunge wa Juja George Koimbũri. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere, mĩĩrĩ 29 makĩria nĩ thikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahora kaunti-inĩ ya Kilifi. Ĩno arĩyo namba ĩrĩa nene ya mĩĩrĩ gũthikũrio thĩinĩ wa mũthenya ũmwe kuma rĩrĩa mĩhang'o ĩno yambĩrĩirio. Namba ya arĩa makuĩrĩire mũtitũ-inĩ ũcio rĩu ĩrũgamĩrĩire andũ 179. Nakuo kaunti-inĩ ya Bungoma, mũtongoria wa kanitha wa New Jerusalem ũrĩa wĩnanagia Yesu wa Tongaren egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bungoma gwa thikũ 4. Ũthuthuria wĩgiĩ kanitha wake ũgĩthiaga na mbere. Afitha wa gũthuthuria ngero cia njũragano kuma wabici nene cia DCI atarĩte mĩĩrĩ ũmwe kwa ĩmwe nginya kahinga 29. Namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikũrĩtio thĩinĩ wa mũthenya wa kana kuma rĩrĩa mĩhang'o ya ũthikũria yaingĩrire itĩna rĩa kerĩ. Ĩno arĩ ona mbere anene makĩria ya mĩĩrĩ gũthikũrio thĩinĩ wa thikũ ĩmwe mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Kaburi kamwe gathikũririo mĩĩrĩ 12. Gũkinyĩria rĩu andũ 179 nĩ mathinĩkanĩirio mũtitũ-inĩ ũcio wa Shakahola makĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa ũgomu kĩa ndini kĩa Paul Nthenge Mackenzie. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili leo imeweza kufukua mili 29. Wale wameshikwa bado ni 25, na pia wale ambao wamekutanishwa na familia zao ni 14. Tunaendelea kupokea watu
ambao wanaendelea kutafuta jamii zao. Mere no ithikuritio itena inini kuma nyumba-ini ya Paul Nthenge Mackenzie haha maabitha a borithi magikwa kuri na tufuri tuingi kuri andu mathikitwo maiganireirwo. Umuthi gutiri mundu ona umwe uhonoketio riri family makiria 15 cikinyitie thibitari munene wa Malindi wethana na endwa ao. Arumiriri a Paul Nthenge Mackenzie aria mehithanitie mutito-ini ucio marerikana gucenjia mwikire wao wa maundu. Maabitha a borithi magikwa mereyumiria mathaini ma utuku na kurara nyumba-ini iria iri mutito-ini ucio. Indi mathaini ma rucine makarika gwithara firigisheni ya mbiriria. Andu 609 ni mandikithitio kura ni family ciao. Hatuchapata mtu yeyote leo, lakini kwa sababu ya ule umbali tumeanza kuenda kutoka mahali tulianzia, bado hizo maofisa wako kichakani, na tunatarajia kwamba ikielekea usiku wa manane watakuwa wanarudi, ndio timu ingine tena iweze kuelekea asubuhi. Na kwa kaunti ya Bungoma, Eliud Wekesa uria wena nagia Yesu wa Tongaren ekuhigiro wathi kwenye shesheni ya borithi ya Bungoma uthuthuria wigi kanitha wake wa New Jerusalem ugithiaga na mbere. I thus order that the suspect be held at Bungoma police station for 4 days and the prosecution to conclude their investigation within that period of time. Mushirithania Tom Molando athanite Yesu wa Tongaren athuthuria ugima wake wa meciria thibitari-ini munene wa Bungoma na aheana marua ma gwitikiria maabitha a borithi utavania mugururio muciĩ-ini wake itura-ini ria Tongaren. Yesu wa Tongaren ang'etheirwo ni thitango kihiri iria ni hamwe na gukundania kirira kiogomu kia ndini, kwigwatira indo cia ngungo na gutwarithia na mbere kanitha utari mwandikithie hamwe na uthambia wa mbeca cia uici. Ngiribotera INooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na twambe tukumukani tugathi kuraihu ntugucokereria. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Celeste's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ya tumia itekayo kiarara boss nyongera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 isho na girima na manana mweli ubona shilingi 54 dugataga chongera kama sara oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Arashiria no ajiri undu wothe. Kaya leo na ri weu. Mahira no warie kahora. Undu wake. Nekunegena kwaria na hinya. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Oregine twacokereria tugithie na mbere ni ati ministry ya ukui yugite niguo kunyihanyihia mitino barabara-ini no muhaka gukorwo na unyitaniri gatagati-ini ka ene matatu matereba na sako iria irugamireire. Akeria hindi ya giikaro na nyiti itemi ruhonge-ini rwa ukui, minister wa ukui Kipchumba Murkomen augite ona ngari cia andu kiumbe ni icungagiriria mitino mingi barabara-ini. Masawadia wa Mureithi no hariirie riboti ino. Giikaro kiria kigomithanetie anyiti itemi rubonge-ini rwa ukui wa muingi ni gia kwaririria uria mangigacirithia rubonge ruru niguo kunina mitino barabara-ini. Minister wa ukui Kipchumba Murkomen augite mugaru na uria gwitikitio ati ngari cia muingi nicio icungagiriria mitino, thirikari ni irabanga uria matereba mari beago mathomo makumaririkania gukorwo na umenyereri barabara-ini. If you now reflect and know that most of the accidents are by car owners, okay, not PSV, private owners of vehicles, driving themselves or carrying their families, and in most cases at the prime age of between 30s and 40s, because they just worked hard, they took a loan, they bought a car. Just imagine the ripple effect that accidents do to our country. Bende ya musemanio uyu rubonge rwa umenyereri barabara-ini rutariirie mitaratara iria ruigite niguo kumenya ngari iria itakinyaniirie ikiro barabara-ini na iria irathie mugaru na mawatho ma barabara. We are consolidating data from 1971. What are we consolidating? The initial issuance of drivers was done by KRA. Thereafter, there was the Red Book. Then there was a system called the Driving License Information System, DLIS. Then NTSA came. All these three data sets must be integrated into one. Anyiti itemi rubonge-ini rwa ukui merite ministry ya ukui ati kaingĩ nĩ maiguaga makiimo kiboto kiao riria gwakorwo na mĩũngũrũrio ya ngari cia ukui wa muingi iria kaingĩ tabanagio nĩ maobitha a borithi. Hii maneno ya kwenda katika barabara na kung'oa number plates za magari waache. Sisi tunataka tuwe na mazungumzo, walete clinics na tuweze kushauriana juu ya hiyo vitu zote. Igi nukuwa na road inspection issue kana audit hiyo kana sitago musako ugikwo na matereba ringi makaigirirwo mwena ngaringa kaigiro ngari yo tijega na niko troiga ni hagirio no gukoro hena representative yani mwakilishi wako ni matatu tondu na Federation of Public Transport Sector. Turukiria turoka kwaririria haha ri turaririria uhoro wa mitino ino irekeka reke tukorwo twi genuine tuikare thi twaranirie tumenye niki kiratuma mitino ino ikike. Thirikari ibinyereirie ati ni wigirирiki wa ene ngari cia ukui wa muingi matereba na sako iria marugamagirira gukuwa murigo riria gwakorwo na mutino barabara-ini.
anyitite mirubonge-inĩ rwa ũkui marenda athondeki a mawatho manyitanyitie mũcibi bari kuthondeka mawatho ma barabara-inĩ nĩguo kũnyibia mĩtino ĩrĩa yonekaga kaingĩ gaingĩ gũkũ makĩenda thirikari kuthondeka mĩcemanio mĩingĩ ta ĩno nĩguo magĩage mweke wa kwaranĩria nao. Ngĩribotera INooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macerere campus iri ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ehi newe iguete ciĩgie Kenya Airlift Program mubango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kuria USA nĩguo wĩtĩkĩrĩke no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe kwĩyandĩkithia cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721263977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. Ndamenyire maridadi kuhitukira TV na twaranĩtio wega na njigithĩtie makiria ma mĩaka 5 kuma ndambi kuigithia na maridadi mbeca ciao nĩ cinginyagira o mwisho wa mweri na nĩ cihotithagia kuhe family yakwa irio na kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna kagĩna gaku no wĩigithie na maridadi na ndũkerira tondũ maciaro mao nĩ mega. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wabici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Watho wito wa Kenya wa Penal Code ni ureganite na kuonana kwa kimwiri mbere kwa ndo ahuremwe. Ati Wednesday si jali. Tunasikiaje? Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma INooro Hwainĩ uririkane umuthi ni muthenya wa true story na mundu gwitwo Mia
mwarimu wa kwaya wa Gathoreki ya Rironi na mutumia gwitwo wa Daisy na Fita Majira meteire true story guona noguo tugukorwo tugika hamwe na andu aria angi othe meroragira tabarira acito na mohoro maitu mothe na true story ya muthenya wa umuthi ndirona te gukorwo kana tumikie rucio reka asa ni umuthi rucio ni chemsha bongo aya tugukorwo twi mtambo-ini tucemanie ona ciara thaa ithatu turitu na njira ya ciko no wangari wa macari njira Ken wa Krai ni jitagwo Jabi wa Jao tuonane thaa ithatu. No koni ale suriria menya nini ithe. No menya ndegwa ndoroya maundu maya serious. Eno ikiuria ni aratuonire. Ni mweri ugithi ntangota kuriha nyumba. Ndaguthaitha ndukere njumu. Mabataro maku we na mwana ni maiki. Habari zenu? Nzuri sana. Yako? Project ino Optiven turawikirira waya thitima garden security tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300 Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareri njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni ndoire ndi umenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimo kumenyithio giko kia Nanso wa Jiromoga nimo tumia mutigere Stanley Mugoda ni nyina wa mutigere Mugoda mutigere nuthu Bae wa Johi Daniel wa Weru director wa Maski Electricals Nyamakima Palace Roach Mirema na Brudani Address Juja Thuku na Kemida ni mwana wa mutigere Lucas Nuthu na Susan Wajiko aralinya shiara wa Nanso wa Jeri na Mire wa Thaya asiranirwo na wa Johi Nuthu Mire Nyabra na Kemida Nuthu ni shushu wa andu aingĩ kuracemania gwake muciĩ Keno Village Shiga Ward Club Fancy Nyamakima na Palace Road Mirama Drive thinacara cia hwainĩ mirũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati Jumamothi mweri 13 mweri wa gatano thaa 1 rũcinĩ igongona rigakorwo Keno Primary School na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ kanda-inĩ Keno Village. Nancy wa Jiromogo ukome thayo. Ni mukumenyithio gikuo kia John Ndung'u Njoroge ni muthuri wa Jacinta wa Njiro Ndung'u ni mwana wa tigaire Joseph Njoroge Ndung'u na Maria wa Njiro Koibori ni itha wa mutigaire Francis Njoroge Pastor Jane Mumenya Samuel Maina Grace Jerry Honorable George Koibori Mubunge wa Juja Rose Wambui Margaret Nyokafi Stephen Gige na Michael Wainaina macianirwo na mwendwoneire Rose Kifoi mwendwoneire Gladys Muthoni mutigaire George Koibori Michael Wainaina na Mire Jerry kuracemanio muthenya Ruiru Digitho Hotel thinacara nginya thaa 2 hwainĩ na gwake Murera Juja igongona ria kiririkano rigakorwo Full Gospel Matangi wetano mweri 12 wetano thaa 4 nginya thaa 7 mweri ukatuke Urifaro Funeral Home wakeri mweri 16 wetano thinacara rucinĩ igongona na mathiko marumirire mugunda-inĩ gwake Kianjaya Village Njoro na Ikuru. John Ndung'u Njoroge ni turakwendete no mwathani arakwenda makiria huruka thayo. Nimukumenyithio gikuo kia Grace Wangui Kifanya kana nyina wa John arari mutumia mutigaire Muriithi Kifanya Mohoro mwana wa mutigaire John Wairoto na Priscilla Nyajiro mwari muthoni wa tigaire Light Level Charles Mohoro Kareri na Esther Gashoki Mohoro ni nyina wa John Wairoto Nyokavi Njoki wa Kavasha Mohoro Kahoreria Gashari Karo Gashari na Jessica Wajiro
nĩ cũcũ wa andũ aingĩ aciaranĩirwo na Jimna, Joe, Margaret mũtigĩri wa Ngarĩ, Naomi, Mwai, Jane na mũtigĩri wa Tetu. Kũracemanio gwake gĩa Kĩnaĩ Tumutumu Karatina na Holy Family Basilica 7th Floor Nairobi thaa 11:30 cia hwainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Tumutumu Hospital Mortuary Jumamothi mweri 13 mweri wa gatano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo kĩharo-inĩ kĩa mũbira gĩa Tumutumu Girls Secondary School na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ gĩa Kĩnaĩ Farm Tumutumu. Thiaga thayũ, Grace Wangui Kĩbanya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Paramount Chief Naftali Ngero Kamojo HSC wa Kanyenyainĩ Kagima. Nĩ mũthuri wa Catherine wa Ngarĩ Ngero. Nĩ mũrũ wa Tigeri Jackton Kamojo na Miriam Muthoni wa Gĩthĩga Kagima. Nĩ ithe wa John Kamojo, Mary Muthoni, Phyllis wa Gĩci Njogu-inĩ, Peter Waigũrũ, David Irogo na Dr. James Morito. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Ruth Wanjirũ Mũnene, Stephen Irogo, Margaret Wagio Karanja, Duncan Menua, Mwarimũ Titus Morito na mũtigairĩ Wilson Kuria. Nĩ icicirawe wa mũtigairĩ Alice Kamojo, Peter Njogu-inĩ Gacau, Margaret Waigũrũ, Emily Rogo na Florence Morito. Kũracemanio gwake Kanyenyainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati Jumatatũ mweri 15 mweri wa gatano thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo ACK St. James Kanyenyainĩ thaa 4 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake Kanyenyainĩ. Ũkome thayũ, Naftali Ngero Kamojo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Donato Buthia Kamore kĩrĩa kĩonekire mweri 7/5 ko nĩ kĩa Waita Kaheti Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ County. Nĩ mũthuri wa Feliciana Wangui Buthia. Nĩ ithe wa Gervasio Kamore, Thomas Maina, Cyprian Mushemi, Rose Wanjirũ, Rafael Kĩruthu, Perpetua Wairimo, Jenny Duta, Josephine Wambui, Liberata Mũmbi na Catherine Wangũ. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Mushemi, Duta, Mutahi, Gakuru na Kariuki. Nĩguka watuguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Mũkũrũ-inĩ Hospital Mortuary mũthenya wa Jumamothi mweri 13 ũyũ wetano. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kĩa Waita Catholic Church thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake kĩa Waita. Donato Buthia Kamore, ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Waithaka Kĩmunyi wa Ũthaya Nyĩrĩ iria-inĩ Kahũgũ Karega Village. Nĩ mũriũ wa tigĩrĩ Philip Kĩmunyi na Hana Wagaki, mũthuri wa Tabitha Ngĩma. Nĩ ithe wa Ruth Wanjirũ, Elizabeth Wagaki, Hana Njoki, mũtigĩrĩ Mary Jerry, David Mweja, Margaret Wambui, Pastor Daniel Maina, Naomi Wangui, Benson Gashina, Joseph Kĩhonge, Samuel Mwendia, Esther Mũmbi, John Kariuki, Francis Wanjohi na Jane Nyagũthi. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ Mũringi, Wangui, mũtigairĩ Mwendia, Wagura na Nyagũthi. Mũrũ wa ithe na Mũringi, Wangeci, Gathoni, Wahito, Nyagũthi, Karegi na mũtigairĩ Johana. Kũracemanio Homeland, Thika Road, Thinashara nginya thaa 2 cia ũtukũ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home, Thika Road, wa kerĩ mweri 13 mweri wa gatano thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karega Village. Ũkome thayũ, James Waithaka Kĩmunyi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosemary Wairimu Mwangi wa Marigiti. Nĩ mwarĩ wa Chege Gatuko na mwendonire Gladys wa Ngarĩ Chege. Nĩ mũtumia wa Stanley Mwangi.
nyina wa John Jerry na Robert, Venerable Captain Bernard Kamau, Principal withaga Bible College, na Reverend Perpetua Kamau wa Mukago Parish, Stephen Shege kana Shege wa Kebi na Triza wa Konyo, Grade Muthoni na Anthony na Efantas Karaja na Josephine Jerry. Asiranirwo na Dishon Kamau, Monica Wageshi, Jeffrey Rogo, Peterson Mwagi, John Maina na Efantas Budhia. Kurasa manio isi kei Muklia Hogo Church Hall, Courtyard Hotel, Murang'a.